Mwĩroreri wakwa, ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo nani njuma ya ũmũthĩ. Hĩ, kiumia kĩu kĩrakĩrĩ kĩnene, no ndĩna ma atĩ Ngai nĩ agĩkuonekanĩire na maũndũ maingĩ. Rĩu haha nĩho tũkoragwo na mũthenya witũ wa atumia wa gĩtatĩ, na ndĩrenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre atĩrĩrĩ, cai waku tondũ nĩ njũĩ no hĩndĩ wagĩteng'ũra rĩ, gucia thiĩ ta ũigĩrĩre hau nĩgetha ũikare wĩ mũhiũ, ũgekĩra o gĩkombe-inĩ o kanini kanini, na okorwo wĩkĩraga gĩbũyũ gĩkĩre gĩbũyũ ũigĩrĩre metha-inĩ ũnyue o kahora, na ndũkanine, mumu nĩ ũkaga. Na rĩu mwĩhĩrĩto wakwa nĩguo ũyũ, na mwĩhĩrĩto wakwa rĩ, nĩ ũrĩ gaturwa, nĩ mũkĩũĩ o mwĩhĩrĩto nĩ ũrĩ gaturwa kaguo. Na gaturwa-inĩ gakwa ndĩna mũtumia, nĩ mũtumia wĩna rũgano we, rũgano maũndũ agereire na ningĩ maũndũ maingĩ marĩa areka kahinda-inĩ gaka. Tũgĩcokereria nĩ gaturwa-inĩ. Na rĩu gaturwa-inĩ gakwa ndĩna Nyakĩnyua, na Nyakĩnyua witũ wa ũmũthĩ nĩ mwarimũ na mũno mũno mũmetaga head teacher, arimũ arĩa anene mathukuru-inĩ. Nĩ okĩte nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, eta mwarimũ rĩ, nĩ atĩa angĩtwĩra ithuĩ tũrĩ airĩtu, tũrĩ atumia, tũikare tũkĩmenyaga, kana hihi maũndũ we agereire e mũtumia, kana ona marĩa areka thaa ici, kuongerera airĩtu na atumia hinya matuĩke a kwĩyambararia. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Jane Mũgo, nĩ ndacokia ngatho nĩ gũtũcerera gũkũ gwitũ. Thengiũ. Rĩu ngwenda wĩrorere mwĩroreri witũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa na hihi umĩte kũ? Ah, njĩtagwo Jane wa Mwĩ wa Mũgo, mũthuri etagwo Mũgo, na niĩ njiarĩirwo Nanyuki. Ah, Nanyuki ndaciarĩirwo kũu tondũ nĩkuo mami witũ arereirwo na nokuo ahikĩire. Na koguo baba witũ arutaga wĩra kũu Nanyuki. No rĩrĩa maheirwo transfer niĩ ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Rũgano rũrĩa rwa magegania rũnene mũno nĩ gũkorwo niĩ ndarereirwo majengo ma Nanyuki. Na majengo kweragwo gũtirĩ mũirĩtu wahotaga kwĩruta nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na ũmaraya mũingĩ na maũndũ maingĩ. No niĩ nĩ ndahotire gũthoma na ng'ano icio, ona ng'ano icio ikĩrĩ oho na ngĩhota gũthiĩ secondary. Na warerwo nĩ cũcũ wanyu tondũ hihi mamu wanyu ndarĩ kuo kana kwarĩ atĩa? Tondũ mami nĩ harĩ na ciana, nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ, nĩ niĩ mũkũrũ. Na tondũ ciana icio ingĩ ciarĩ arĩa marĩ anini na matiambĩtie thukuru, niĩ no niĩ ndambĩrĩirie thukuru. Aigana? Marĩ ana na niĩ nĩ wa gatano. Rĩu nĩ wamenya rĩu mathire kũrĩa baba witũ arutaga wĩra kũnene mũno, Lodwar na kũrĩa kũngĩ na Lokitaang. Koguo niĩ ndatigirwo na cũcũ witũ nĩwe mũnderi. Na cũcũ witũ ndarĩ mwana ũngĩ, arĩ o mami wiki. Koguo nĩ amũthaithire mũno akĩmwĩra no mũhaka njikare nake nĩgetha atige gũkorwo arĩ wiki. Arĩ wika mũciĩ. Na rĩu tũrĩ o hau ha cũcũ wanyu na mamu wanyu rĩ, hihi ũtiganu nĩ ũrĩkũ mwana ũrĩa ũrarerwo nĩ nyina na mwana ũrĩa ũrarerwo nĩ cũwe, mũno mũno wĩ mũirĩtu? Andũ matũrĩte metĩkĩtie atĩ mwana ũrĩa ũreretwo nĩ ũcũwe nĩ mwaganu. Cũcũ Nĩ witũ arĩ mũru. atũnagio. Cũcũ witũ arĩ mũru agathira. Na niĩ ingĩonire mami nĩ ndarĩraga mũno nĩgetha angue. Athiĩ na niĩ o ũrĩa ciana icio ingĩ, tondũ ciaugaga cio itihũragwo ũrĩa niĩ ndahũragwo nĩ cũcũ witũ. No ndũrĩte njugĩte ũmũthĩ na nĩ hoyaga mwathani narĩ korwo arĩ muoyo hote kũmũgũrĩra kanyamũ rĩu ndĩraruta wĩra tondũ Ũmũcokerie atangĩkorwo ngatho. nĩwe warĩ na ũru ũcio arĩ naguo ndingĩathomire. Ndũngĩathomire. Aca. Koguo nĩ arĩ mũndũ mũrũmu na ũrĩa maũndũ marĩa Mũru, arenda niĩ mekwo. ndiarĩ ũrata na airĩtu. Aca. Ona ndingĩacerire na kairĩtu ndoragio kana nĩ njũĩ kwao na nyina nũ. Na ndaroragĩrwo mathaa na riũa. Riũa rĩngĩakinyire handũ harĩ ho na twathiaga handũ haraihu mũno kuma harĩa cukuru yarĩ nginya harĩa mũciĩ kwarĩ. Na rĩu ũreri ũcio wa kahinda-inĩ kau ka mĩaka yaku ya kinya kũrorerwo mathaa rĩ, na ũreri ũrĩa twĩ naguo thaa ici tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩtũra wĩ mũhiku na wĩna ciana, hihi hena ũtiganu ũngĩhota gũtwĩra kahinda-inĩ gaka? Mũnene mũno. Ndũĩ aciari a thikũ ici tũkinyĩte handũ ona niĩ ndĩ mũciari tũkaigana ta tũrathwo nĩ ciana. Cũcũ witũ auga nĩca nĩca. Na ndirikanaga karũgano kamwe heaga andũ atũkorete tũkĩrĩa irio. Njũkĩte na kairĩtu ngakagaĩra irio ngekĩra tũgaikara thĩ tũkarĩa. Agĩũka agĩtũtunya na agĩtũikia nja ya ngĩti. Nĩ rĩu ndacokire mũciĩ ndĩnyihĩtie kahora kahora. No nĩ ndathomire gĩthomo atĩrĩrĩ, ũrĩa arenda ndarenda ngururanie na tũirĩtu tũgũthũkia meciria nĩgetha ndikage gũthoma. Na ũgĩgĩkũra? Ngĩkũra ngĩrĩkia cukuru ya primary, ngĩtwo cukuru ĩtagwo Kapsabet Girls Nandi. Na Nyuki ĩrĩ Laikipia, na gũtiarĩ cukuru ingĩ cia airĩtu hakuhĩ. Niĩ ndiendaga gũthiĩ cukuru ya mũtukanio tondũ already nĩ ndakinyĩte handũ ngetigĩra arũme, gwĩtigĩra anake imwana na anybody. Koguo ndecirĩtie ngũthiĩ cukuru ya airĩtu atheri. Nyahururu kwarĩ Ndururumo yarĩ mixed, Naikuru kwarĩ Nakuru High nayo yarĩ mixed. Koguo cukuru iria twathiaga twathiaga cia airĩtu na kũu. Rĩu na rũgano rũrĩa rwarĩ rũnene nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndetwo Kapsabet twarĩ tũthiĩ na ciringi magana matandatũ ma 70 hĩndĩ ĩyo. Na gũtiarĩ. Gũtiarĩ mbeca Mbeca icio. Ikĩaga. Na koguo mami witũ rĩrĩa aumire o mũciĩ, tondũ arĩ aume nĩgetha oke andehe thukuru rĩ, okire gũtwĩra ndirathiĩ thukuru. Aca. Niĩ ndiũĩ kũrĩa cũcũ witũ arutire mbeca, no nĩ cionekire na tũgĩgĩkua ithandũkũ rĩarĩ rĩa cuma, rĩarĩ ikũrũ, rĩarĩ hakĩtwo rangi nĩ mami, ndiũĩ kũrĩa nĩ wamũhakĩire. Twakinya Kapsabet, tũtiagĩkinya thaa 11 cia mũthenya, tondũ nĩ kũraihu mũno. Rĩu nĩ akena nĩ akinya. Mwarimũ, headmistress witũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũthũngũ, koguo rĩu niĩ ndamũkĩrwo rĩ, mami akĩririkana, haiya, ĩ tondũ nĩ nginyire ngũinũka atĩa? Ndarĩ na tigiti na ndamenyaga ũrĩa angĩinũka nĩgetha akinye Nyĩrĩ mathaa mega. Mũthũngũ ũcio nĩ amũheire gwa gũkoma na akĩmwĩra tondũ nĩ athiaga Naikuru, amũhe lift nginya Naikuru. Agĩcoka akĩmũhe mbeca cia kũmũkinyia Nyĩrĩ. Aya, akĩrĩ mũndũ mwega ũcio. No marĩkia gũthiĩ nĩguo ndamenyire ndiarĩ kĩndũ ndarĩ mũgũrĩre, ndiarĩ thabuni, ndiarĩ nguo ya gũkoma, ndiarĩ kĩ ona kĩ, no tondũ nĩ ndaingĩra thukuru kĩarĩ kĩndũ kĩmwe kĩangenetie mũno mũno. Kũu maya mangĩ matiamakanagia. Na ngwĩciria kĩũndũ kĩu nĩ kĩahingũrire ngoro yakwa thĩinĩ wa ũhoro wa kwenda gũthoma na kwenda kũimagine atĩ no ndeithie mwana wothe harĩa hothe ndĩ. Niĩ twathomithĩtie makĩria ma cukuru 7, gũtirĩ handũ itakorwo na mũirĩtu ka mũtumia mũciari wa mũirĩtu ndĩrateithia. Ũrĩa ũkũrũgama nake maũndũ-inĩ hĩndĩ make. Ciothe, onakorwo ti mbeca ngũmũhe, kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ciothe, ngamwĩra mwana ngũmwĩkĩra shopping yothe, we nawe ũcarie bithi. Ũguo nĩguo tũtũrĩte twĩkĩte. Nĩ gĩthomo kĩnene mũno. Nĩguo nĩ kĩrathimo. Rĩu Kapsabet nĩ ndathomire, ngĩtwo cukuru wa wĩtagwo Kieni Girls Embu, nacio mbeca ikĩagwo narĩo. Ndĩna my brother warĩkagia standard 7. Ah, na nĩ late, tũramũthika mũthenya wa Friday. Ah, pole sana. Ngai aige roho wake kĩhurũko-inĩ. Na tondũ nĩ aingĩraga form 1, mami anjĩrire, rĩu we tondũ nĩ wathoma nginya form 4, onakorwo wĩna first division ya gũthiĩ thukuru njega, rĩu we ũgũikara mũciĩ nake ũyũ aingĩre form Ũũ nake 1. akĩambia Na ethome noguo hanini. gwathire. No nĩ ũndũ ndarĩ mũgĩ mũno mũno, nĩ ndaiguaga hinyĩrĩrĩkĩte. Rĩu ndandĩkire marũa kwĩ headmistress ũrĩa warĩ kuo rĩu hĩndĩ ĩyo, wetagwo Mrs Charambos. Ona nĩ tũrathiĩ Kapsabet gũthondeka alumni nĩ ũndũ wa wendo wa thukuru. Nĩwe wanjĩrire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkĩkandĩka marũa ũikie posta magĩgakinya. Koguo marũa makwa nyitire mweri wa 7, na andũ othe marathiĩ thukuru makahinga makangoraga, ciana ikagiria ũrata wakwa tondũ rĩu ndathiaga thukuru, mũtigacoke kũmũcerera. Ĩĩ, no rĩa mũico nĩ ndathire Kapsabet. Mũthenya ũrĩa ndakinyire, ndathiĩte na gakuo, ngĩra mami he tigiti wa gũthiĩ wa gũcoka, nĩgetha ndathiĩ ndaheo advice ĩyo, ĩ tondũ ngũthiĩ heo advice njoke njũke. Ndakinyire ngĩkora headmistress ndarĩ kuo, deputy akĩnjĩra, ũrerirwo wakinya ũthiĩ kĩrathi. Ngĩkĩmwĩra ndĩrathiĩ kĩrathi ndirĩ nguo, no kũbucia kwaritha ũguo airĩtu arĩa othe manjũĩ macangĩte nguo, magacanga iratũ, na ngaheo nginya mabuku na ngandĩkĩrwo nginya noti. Ũguo nĩguo ndaingĩrire form 5. Na rĩu Koguo rĩu ndacokire cukuru ĩrĩa ndarĩ mbere. Aha. Rĩu nĩ warĩkia cukuru, kĩhiko nakĩo? Ndathiĩ university rĩ, ah, nĩ ndacemanirie na mũthuri wakwa gwĩtwo James Mugo, mũndũ nyendete mũno, tondũ marĩa mothe njĩkĩte macio ma gĩthomo kĩu ũraigua ngiuga nĩwe ũnyitĩrĩire, tondũ atangĩkĩrĩ we ndũĩ no angirie thiĩ university na nĩ ndĩ na ciana ndatiga nyũmba. Ah, tũkĩhikania mwaka wa 1988, tũgĩcoka tũkĩgĩa mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ ũrutaga wĩra gũkũ Nairobi. Ah, tũkĩgĩa mwanake ũngĩ rĩu nĩ wakiri, na twĩna mwanake ũraingĩra first year. Na njĩtĩkĩtie irathimo iria mũndũ aheagwo cia ciana nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wanakorwo naguo wa ciana ingĩ ciene, tondũ gũthomithia nĩ thomithĩtie makĩria ma mĩaka 30 kuma rĩrĩa ndaumire university. Challenges imwe iria ngoretwo nacio ta thĩinĩ wa ũhiki nĩ gũkorwo atĩrĩ, nĩ ndeciria nĩ ndĩrenda gwĩka masters na ndĩna ciana irathoma. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ngĩka masters nake mũirĩtu wakwa nĩ arĩ third year university, mathabu marĩa ndĩreka ngĩona nĩ mwareka, no nĩ ndĩraconoka kũmũria. Koguo ndahũraga thimũ Naikuru kũrĩ arata arĩa twathomaga nao, mahe majibu ya ciũria iria ndĩreka, no andora akona mathabu marĩa areka no mo ndĩreka atĩa. No moreka. Koguo yarĩ challenge nene onayo. Na rĩu wĩ mwarimũ mũnene wa thukuru, ũranjĩrire nĩ mwena wa Ĩtagwo Mũthwainĩ Girls. Mũthwainĩ Thĩinĩ wa Girls. Nyĩrĩ. Mwena wa Nyĩrĩ. Rĩu hihi itemi rĩaku, tondũ nĩ ũranjĩrire wendo waku mũnene mũno ũkoragwo wĩ airĩtu na atumia rĩ, kahinda-inĩ haha kahinda-inĩ gaka wĩ mwarimũ ũrĩa mũnene rĩ, nĩ atĩa ũreka kũmanyitĩrĩra kana ona kũmateithia kwĩyambararia mĩtũrĩre-inĩ? Nĩ maũndũ maingĩ, tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa wĩ head, wĩ principal wa thukuru rĩ, aciari mokaga na mathĩna mao, ndũĩ nĩ ũmũingatĩire mwana na ndarĩ bithi, rĩu agoka wabici gwaku gũkũrĩrĩra ũrĩa mũthuri ũyũ areka. Rĩu nawe ũkamũhe idea cia maũndũ, ũkauga ndwagĩrĩirwo gũikaraga o mũciĩ wetereire arehe mbeca, tageria kaũndũ gaka na gaka na wone nĩ ũrĩrehaga ngiri o mweri. Ũkarĩhĩra kairĩtu gaka na niĩ ndigũkaingata. Angĩkorwo kwanja angĩkorwo na mwana ũtarĩ mwaganu na nĩ mwana mũgĩ, nĩ tũcarĩrĩria njĩra nginya ya arutani gũcokanĩrĩra, tũka make sure indo iria karenda kũhũthĩra cia ndomo kenacio, nake mũciari agagĩcaria bithi. Koguo rĩu we wĩ ta ndagĩtarĩ Jane Mugo, na ngĩtuĩria ndĩronire nĩwe mũtumia wa mbere kũheo ũndũ ũyũ wa ũndagĩtarĩ, ũteithĩrĩirie atĩa airĩtu aya ũranjĩra nĩ ũrũgamaga nao, ona rĩngĩ ũkamarĩhĩra bithi kana ũkamahe, ona atumia ũkamahe irio? Wĩkaga atĩa, kana hihi mwĩkaga nĩ atumia angĩ mũnyitanĩire nao, kana ũrutagwo wĩra ũcio wĩ ika? Ona ma head teacher ta rĩu rĩ, ndĩ head teacher wa ma primary, ndũĩ ciana cikuma kwao ciũke gwitũ. Nĩ njũĩ ndĩna arata aingĩ ta head teacher wa cukuru wĩtagwo Teto Boys, nĩ primary ĩ thĩinĩ wa Teto, thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ ũmwe tũnyitanĩrĩire nake. Kairĩtu karetirwo Alliance mũthenya ũngĩ karaga mbeca, tũkĩnyitana nake, tũkĩrana tũgũcanga mbeca tũkagũrĩre indo, tũcoke tũcarie MP kana mũtongoria ũngĩ ũngĩtũhe bithi, na mũirĩtu ũcio nĩ aingĩrire agĩũka Mũthũa-inĩ Girls na rĩu ekuo form 1. Form 1. Ĩĩ, nĩ gũkoretwo na cases nyingĩ ta icio, kana mwana gũkorwo nĩ arenda kuma thukuru nĩ ũndũ wa aciari kũremwo nĩ kũrĩha. Nĩ tũgeragia gũcaria ũrĩa tũkwaria na mũciari ahote gũcaria mbeca cia CDF nĩgetha mwana eke atĩa? Athome. Acoke cukuru. Ona nĩ tũrĩ na cases cia aciari arwaru HIV positive na nĩ agivĩte up, mwana nĩ agivĩte up, rĩu tũgathiĩ through civil na tũkahota kwarĩria mũciari ũcio nĩgetha etĩkĩre mwana bado aikare cukuru, tũkamũcaria njĩra cia kũgĩa na sponsors. Na ta rĩu airĩtu aya wa hihi wagĩteithĩrĩria mathoma na marĩkia rĩ, marĩkia thukuru, nĩ ũrũmagĩrĩria atĩ no megũthiĩ na mbere megĩteithio mũtũrĩre-inĩ, kana? Twĩna kesi ĩmwe ya mũirĩtu wĩtagwo Kelvina. Kũrĩa ndathomithagia mbere, kũrĩa ndarĩ principal mbere rĩ, ngĩona mũirĩtu ũcio nĩ mũgĩ, no ũrĩa wamũsponsaga amwĩrĩte, wona waga gũkinyia marks cia kuoywo university, na niĩ rĩu ndigũgũthomithia rĩngĩ. Koguo okire Mũthũa-inĩ agĩcoka form 3, na nĩ njokagĩria Mercy Karĩithi ngatho, nĩ wakiri, na nĩ gũkorwo nĩwe wahotire gũthondeka WhatsApp group ya gũcaria andũ magũcanga mbeca, na mũirĩtu ũcio rĩu arĩ university na nĩ araheirwo help, koguo rĩ, twĩ sure nĩ ekũrĩkia. Mwĩroreri wakwa ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera gaturwa-inĩ gakwa, mũtumia ũrĩa ndĩ nake ũmũthĩ nĩ mũtumia, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ĩrĩa ĩtagwo Mũthũa-inĩ Girls mwena wa Nyĩrĩ County, na akoretwo akĩrũgama na airĩtu ona atumia arĩa matarĩ na ũhoti, kũmanyitĩrĩra na magatuĩka a gũthoma kũrĩkia cukuru, na ona marĩkia cukuru akamarũmĩrĩra nginya gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana ndũmĩrĩri yothe ũngĩenda kũndũmĩra, ririkana namba yakwa nĩ 21182, no ũtũme ndũmĩrĩri yaku hau kana ona kĩũria. Na ningĩ no ũgerere mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kana Twitter Kameme TV Kenya, kana mwena wa Instagram Kameme TV 1. Na kũu guothe, Facebook, Instagram na Twitter, ona ni wanjetha no ũkũnyona nĩ wa Karura wa Manyara. Tũthiĩ na mbere na kũigua, tondũ nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, wĩ mwarimũ rĩ, ngĩkũra he ũndũ wathiaga mũno, aciari mwana gũkorwo ndara ti mũgĩ na rĩngĩ nĩ aragwa igeranio mũno, ũkerwo acokere. Itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩa gũcokerithia mwana? Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokera kana agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere eteithie hau hangĩ? Ona ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo kũmenya ciana citũ. Nĩ tũkoretwo na kesi ya aciari maroka makauga mwana marenda acokere. Kũrĩ nginya mũciari ũtarekaga tũtindĩke mwana athoma thome, tondũ augaga mwarimũ ũyũ ona ũngĩmũcamũkĩria ũmwĩkĩrĩre thubu wa mabuku nda ona anyue, gĩthomo gĩtingĩmũingĩra. Rĩu agagĩkũhe rũgano ũrĩa acokerete kuma form 1. No twĩciragia we mũciari ũngĩonie mwana nĩ mũkĩgu, ona ndakongerera kĩrĩa nditi ya mathomo-inĩ, koguo hĩndĩ ciothe ariugaga nĩ moĩ ndingĩhĩtũka. Koguo rĩ, no gũikara, no nĩ njũĩ gũcokera kwa mwana, mwana aterutĩre thĩinĩ wa ngoro yake auge nĩ etĩkĩra gũcokera, hatirĩ ũndũ ũreka. Hatikoragwo he bata, tondũ ndũngĩmũtindĩka. Nĩ tũtue hena mũirĩtu ta ũcio erwo acokere na aiga ndegũcokera, kana ona acokera hatirĩ na improvement. Mũirĩtu ũcio narĩkia kĩrathi gĩake gĩa kana rĩ, gĩa form 4 rĩ, athiĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ, hihi wĩ ta mũtumia ũguo ũraiga nĩ ũrũgamaga nao rĩ, ũmateithagia atĩa? Nĩ mũgeragia kũmenya nĩ taranda ĩrĩkũ akĩrĩ nayo, agagĩka nĩ ta igana maimĩte na magatuĩka a gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ? Ũndũ wa magegania, niĩ ndĩ wa drama kuma rĩrĩa ndaciarirwo, ngoretwo ndĩ wa drama. Ta rĩu tũrarĩ Gĩthumo na ndaci ĩracindire, tũraheo iheo nyingĩ mũno. Na koguo Drama ũkiuga nĩ mĩthako ĩno ya ngerekano? Ĩĩ, ona nĩ vice chairperson wa Nyĩrĩ County. Koguo mathako-inĩ macio nĩ ũroraga mwana. Ta rĩu ndĩna mũirĩtu wainaga nginya arutani magoka makanjĩra, mwarimũ ũyũ nĩ ũkwendwo mũrute, tondũ tũrona akĩrũgarũga haha na no rwĩmbo aramenya, kĩrathi ndacokagia ciũria. Gĩthumo nĩwe warĩ the best soloist, the best female soloist, na kĩheo araheirwo certificate na araheo trophy. No nĩ tũgũcoka tũmũikarie thĩ tũmwĩre, rĩu kĩheo gĩkĩ gĩaku gĩtingĩteithia ũtakorwo nĩ ũkũhĩtũka hanini. Koguo angĩkorwo aragĩaga irĩ, tũmũtindĩke agĩe na ka D plus rĩ, tondũ kau nĩ akaheo nginya gakoci angĩhota gwĩka. Na njoke njũrie o hau ũkugĩte harĩ ona atumia angĩ ona hihi makoretwo na mũrimũ ũyũ wa mũkingo na mũkamateithĩrĩria. Mekaga atia? Nĩ kũnyitana manyitanagĩrĩra hamwe mageteithia me ngurubu, kana hihi mwendaga mũndũ oke eike eika? Ndũĩ mũndũ ndĩngĩ ndekũhota kumbũra mathĩna make. Rĩu kũrĩ ũhũrĩ gũka gũkwĩra openly. Koguo mwana ũcio twambaga tũka make sure mwana ũcio ndarĩinũkaga, na nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa society, ta rĩu through the chief na andũ angĩ mahotaga kũheana mbeca. Rĩu ona angĩkorwo ndekũheo mbeca cia CDF, kũrĩ o angĩ merutagĩra. Ĩĩ. Mũmateithagĩrĩria na mawĩra ta marĩkũ aya atumia rĩu hihi? Nĩ Okay, mũtumia angĩkorwo nĩwe mũciari wa mwana rĩ, hakiri citũ itwĩraga twambe tũmũteithie mwana ũyũ arĩkie thukuru. Ĩĩ. Rĩu nake nyina egwĩteithia nakĩ? Mwana nĩ nĩ kũrĩ mahe, nĩ tũmaheaga nginya wĩra. Kũrĩ nginya ta rĩu a community ndũĩ cukuru ĩ mawĩra maingĩ, nginya ũrĩmi na kĩ, ũkũmũhe wĩra nĩgetha amenye nĩ arathũkũma kanyamũ gake kanini. Nona rĩu nĩ arĩtiga kũigua ta arahinyĩrĩrĩka. Ĩĩ. Na ta rĩu onaguo wakiuga nĩwe ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra mwena ũcio wa Nyeri County wa mĩthako ĩno ya Ngerekano Music and Drama Festival. Ciana ici ciarĩkia rĩu, ta mũirĩtu ũcio ũraiga nĩ mwega mũno, nĩ ainaga wega rĩ, kwĩ angĩ megũkorwo rĩngĩ ona magĩthaka ngerekano ici wega makĩria. Marĩkia cukuru rĩ, hihi nĩ mateithagĩrĩrio nĩgetha magĩgerie gũgĩthiĩ na mbere na mĩthako ĩno ya ngerekano, kana mũmatigagĩra o hau? Tondũ ndĩrenda kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ, mwarimũ e cukuru rĩ, nĩ agĩthomithia mwarĩkia nginya form 4, mwana ũcio arĩkia, na hihi nĩ mũronaga mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtirĩrĩrwo rĩ, na nĩ ugire wĩ gĩtugĩ kĩa atumia aingĩ na airĩtu aingĩ rĩ, mũrũmagĩrĩra na mĩbango ĩrĩkũ ĩho ya gũtwara mũirĩtu nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ akahika kana rĩ? Ĩ, ta rĩu nĩ tũkoragwo na ndĩ ona aciari rĩrĩa twameta mĩcemanio, nĩ tũmaiguithagia mwana ũcio matikareke kĩheo kĩu gĩake kĩũrĩre thĩ. Na nĩ tũkoragwo na thĩinĩ wa ta rĩu nona nĩ tũracindire ndaci, kũrĩ andũ aingĩ mũno marahũrĩra. Nĩ ndĩraririkana nginya mũndũ ta Anthony Njagĩ wa Nation TV, Nation newspaper, atũrĩte ekĩrĩte rũgano rwitũ ngathĩti-inĩ maita Rwa thukuru maingĩ. yaku. Rĩu nona hĩndĩ ciothe nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ andũ arĩa maugaga rĩu gũkũ nĩ ũkũrio actress ũheane, makauma mathiĩte ngurubu icio ciĩbangaga cia gũthiũrũrũka mathukuru. Ona rĩu kipawa gĩake gĩathiĩ gĩkĩ atĩ gĩkũrĩte Gĩkũrĩte. kahora kahora. Ĩ, no mũhaka ũiguithie mũciari maũndũ macio matwaraga matwaranaga sambamba, ũmuonie atĩrĩrĩ, ona tiga kũmwĩra D minus no kũu no ciaragĩa ĩ, no nĩwona nĩ araheirwo certificate, reke rĩu tũmwe to mwaka agĩe ĩ, to mwaka akorwo arĩ mũgĩ mũno. No nĩ mũhaka maũndũ macio mothe matwarane. Tũkamwĩra no mũhaka gĩthomo eke atĩa, ona kwĩ hingo tũmeraga tũtikũmetĩkĩria mathiĩ games kana drama mangĩkorwo mũndũ ndarĩ na D plus and above. Tũkamaiguithia gĩthomo nĩkĩo gĩakũrehire Nĩkĩo kĩa thukuru, mbere, ti maya mangĩ mangĩ moke thutha-inĩ. Ĩĩ, no mũciari no mũhaka ũmũiguithie, tondũ aingĩ nginya nĩ meragwo ndũkaingĩre drama, ndũkaingĩre indo ici ingĩ, no ndoĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa akamenya nĩ acindana rĩ, onake nĩ arĩenda gũcindana nginya kĩrathi. Nĩ tuonaga nĩ boostaga morale yao. Ĩĩ, mũno mũno. Na njoke njũrie, rĩu wĩ ta mũtumia, na nĩ ugire ũreri waku mũno mũno warerirwo nĩ cũcũ wanyu, kwĩ maũndũ hihi wagereire ona rĩrĩa warĩ mũirĩtu mũgima, mathĩna kana maũndũ mega magĩgwaka ũgĩtuĩka rĩngĩ kĩrĩa ũrĩ thaa ici? Maũndũ mau rĩ, ũkĩrorithania na thaa ici, nĩ atĩa wĩraga airĩtu aya nini nĩgetha maikare makĩmenyaga maũndũ mau mekuo na megitĩre? In fact, ũngĩcea rũgano rwaku na ciana icio, nĩ hĩndĩ mamenyaga mathĩna marĩa menamo mũciĩ ona ti mathĩna. Ta rĩu ndĩna ndagĩtarĩ wĩ PGH wĩtagwo Dr. Goody Gor. Mũirĩtu ũcio arĩ mũrutwo wakwa wathĩnĩkĩte mũno nĩgetha atuĩke ndagĩtarĩ. Njĩrĩga kũmwĩta thukuru akĩarĩria ciana, akĩmahe mathĩna, ngacoka ngeta ũngĩ, ngacoka ngaheana thĩna wakwa. Koguo ngĩmera thĩna ti thĩna, ndugĩte atĩ ndũgatuĩka mũndũ. Aca. Aingĩ ao mena family cibreakĩte, aciari matarĩ hamwe. Ũndũ ũcio nĩ makuaga mũno cukuru. Mangĩkorwo matigire baba wao akĩhũra nyina, matihotaga gũthoma wega. Koguo nginya ona aciari nĩ tũmacaragĩria nginya andũ a kũmarĩria nĩgetha kũma encourage atĩrĩrĩ, mathĩna macio menamo rĩ, matiagĩrĩirwo gũtuĩka nĩmo maica mao. Ĩĩ. Koguo idea nĩ kũmarĩria na kũmonia maita maingĩ. Na ndĩna ma o thukuru o thukuru nĩ ĩkoragwo na mũbango ũrĩa mwĩtaga guiding and counseling. Koguo mũgĩbanga mĩbango ĩyo ya kũ-guide ciana ici mũno, tondũ ũragĩthomithia airĩtu rĩ, nĩ maũndũ ta marĩkũ mũmĩkagi sure rĩtikũriganĩra no mwaka rĩgwetwo gũteithĩrĩria airĩtu aya? Nĩ ũndũ twĩraga aciari atĩrĩrĩ, ithuĩ tũramahĩta gũkũ, nawe tũteithie kũmahĩta. Mũnanja. Twamahe wĩra rĩ, rũmĩrĩra nĩ mararuta. Ta rĩu mũciari, mwana angĩaga gũka mũthenya ũrĩa kũrahingũrwo, tugaga arehwo nĩ mũciari. Tũkerana atĩ no ũrĩre gatagatĩ-inĩ, we ũtu arĩ thukuru nani ndu arĩ mũciĩ, mũciĩ. Kumbe ndakinyire. No nĩ tũnotĩte aciari aingĩ nĩ arĩa mathagwo nĩ ciana, matirĩ ũndũ maigua maugaga, na ndũngĩmwĩra mwana nĩ mũru, augaga nĩ Ndekwenda kũigĩrĩrwo. kũigua. No nĩ tuonete o gũthiĩ na mbere na kũmacarĩria counselor, mũndũ ũkũmarĩria Nĩ tuonete maũndũ macio nĩ maracenjia aciari aingĩ, na ndũĩ aciari a Nairobi kaingĩ nĩ andũ very busy, tondũ matikoragwo mekuo, matigaga ciana na maid, koguo ndamenyaga mwana mĩtugo ĩrĩa enayo. Na kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno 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 cukuru. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa mathĩna mau, hihi mahahota gũkorwo he maũndũ marĩa mũragerera mwĩ ta arimũ, na mũno mũno tawe tondũ nĩ ũkĩrĩ mũtongoria wa thukuru ĩyo, he maũndũ marĩa ũrona o hĩndĩ o hĩndĩ mathĩna maya nĩ makoretwo kuo kaingĩ, na mũno mũno tondũ ũkĩrĩ thukuru ya airĩtu, nĩ maũndũ marĩkũ hihi maragia airĩtu mũno rĩrĩa me thukuru-inĩ? Hey, adolescence, ũhoro wa ũrata wa mũirĩtu na mwanake, ũhoro wa mũirĩtu na mũirĩtu, macira ma lesbianism na ũnyui wa njohi. Ĩ nĩ twĩrĩga kũingata mũirĩtu, mũciari oka akĩũria mwarimũ no anga kũrĩ ũndũ ũngĩ agwĩkĩte kana no njohi ekũnyuĩte, tondũ nĩ arenda gũtuonia kwao rĩ marĩa nĩ manyuaga gacohi. Koguo behavior ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ rĩ na ĩrĩa tũrenda cukuru ititwaranaga. Tiratwarana, koguo harĩ Ona mũciari hanini. arona arĩ Na nĩ ũndũ mwega. Tũtiagĩrĩirwo kũmahũra, na wakinya handũ wamũhe banga ũmwĩre ũmũherithie harĩa tũmahũa-inĩ, mũciari agoka na wakiri. Rĩu nĩ thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo rĩu twĩ haha nĩ discipline ya ciana, tondũ mũtiĩhũra. Tondũ mũciĩ matirendwo mahutio na watho ugĩte tũtikamahũre. Wamũherithia gatuĩka nĩ child abuse. Rĩu no ũmarĩirie, ũmarĩrie, ũmarĩrie, ũmarĩrie nĩgetha wakũigua ũkamwĩra areke aigue. Na rĩu haha tũkĩaria ta rĩu ũhoro wacio ndũgũ ĩyo ya mũirĩtu mwanake na mũirĩtu na mũirĩtu, kahinda-inĩ gaka tũkĩrorereria mathukuru maya mũno mũno ma gũkoma rĩ, makoretwo magĩthiĩ atĩa na mũreka atĩa nĩgetha kũgitĩra matige gũthiĩ na mbere, tondũ magĩkoretwo kuo, ti atĩ nĩ maũndũ merũ, magĩkoretwo kuo, kahinda-inĩ gaka makinyĩte ha na mũreka atĩa kũgitĩra ũhoro ũcio ndũgathiĩ na mbere? Na niĩ tondũ ndĩ ngoretwo ndĩ principal macukuru maingĩ, ĩno nĩyo yakwa ya gatandatũ rĩ, o cukuru o cukuru ĩrĩ system yakuo. Ta rĩu gũkũ mũthũa-inĩ, tondũ marĩ mixed kahinda kararĩ ho, nona maũndũ macio matirambĩrĩirie. O O rĩrĩa- ĩratuire ya airĩtu na anake. Harĩa maratuĩkĩrĩire airĩtu rĩ, ũhoro wa lesbianism no anga hĩndĩ ũkũingĩra, no kũrĩ kũrĩa maũndũ macio matũrĩte, system ĩrĩa ũgũthondeka, matron ũrĩa wĩ nake akoragwo arĩ ndomu throughout, nĩgetha nginya ona ndũkatinde ũkĩra kĩrĩa prefects nĩo marĩroraga maũndũ. Onao marĩkĩhũrwo mamenya nĩo maracuka na ĩto marĩhũrwo. No marĩhũrwo nĩ arĩa angĩ. Matiagĩcinĩtwo nginya Nyeri High School. Koguo matron na mwarimũ ũrĩa ũhete wĩra wa kũu, deputy na andũ angĩ, nĩgetha gũgakorwo kwĩna movement, nĩ tũthiũrũrũkaga nginya ũtukũ tũngĩthiĩ koguo twĩranaga na deputy, rĩu nĩ niĩ ngathiĩ rũciũ rũcinĩ, rũciũ rũciũ ũtukũ thaa 7, ũgathiĩ ũgathiũrũrũka, ũngĩona mwana ũkomete na ũrĩa ũngĩ, rĩu ũcio nĩ cira. Ningĩ na ũkagĩa na spies marĩkũheaga tũ hint. O Ĩyo nĩmo gatagatĩ-inĩ ka nĩo arutwo. Maugaga ĩ ai na nani anaonekana hivi. No ũrata wa nja wa wanake rĩ, ndũĩ tũtikĩrĩ na anake ithuĩ, tiga mbara marũaga, nĩ maratunyana mwanake wa Kagumo, nĩ maratunyana mwanake wa Kagwa. O airĩtu aya thukuru-inĩ ĩno ĩmwe. Rĩu hau nĩho tũmenyagĩra hena ũrata ũrathiĩ na mbere. No anga mũciari rĩu hau angĩũka nĩgetha ahote gũtũteithia kũrũmĩrĩra. Koguo rĩrĩa maita maingĩ mwamanyita na maũndũ ta mau ona marĩ airĩtu, Twĩtaga nĩ mũciari. Nĩ gwĩta mũciari mũmwĩtaga mwaikarania No nake? Mũhaka angĩmenya. Aciari aingĩ hihi nĩ metĩkagĩra kana wonaga harĩ Nĩ tũkoretwo na kĩci ya aciari aingĩ ega. Ta rĩu twĩna mũirĩtu warĩkirie last year but one, warĩ mwaganu, gũtirĩ hĩndĩ ataingatagwo. Amenya kĩgeranio kĩ hakuhĩ, agaita maĩ ũrĩrĩ wene nĩ wakũmenya no ekũinũka, agathiĩ agatandĩka mũirĩtu hĩ 12, akamenya no ekũinũka. No rĩu rĩakinyire handũ mũciari agĩtĩkĩra, tũkĩmũtũma counseling, na rĩrĩa ambĩrĩirie counseling ya thibitarĩ na ya senior counselor, psychiatrist, nĩ ũrona rĩu mwana ũcio nĩ athiĩ agĩcenjia. Ndacenjirie biũ, no no arĩkirie thukuru No na arĩkirie. Ndagũire flat. No ahĩtũkire kĩgeranio gĩake. Na hau o hau tũkĩaria na mũirĩtu ũcio, tondũ nĩ watũma ndirikane rĩ, guoya ũyũ ũkagĩrĩra mũno arutwo rĩrĩa kũrathiĩ gwĩkwo igeranio rĩ, mũrĩ ta arimũ mũhotaga gwĩka atĩa nĩgetha guoya ũyũ ũnyihanyihe na mahote gwĩka igerio ciao matarĩ na thĩna? Rĩu thĩna ũkaga nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ arĩa matakoragwo mathomete at all, na harĩ kĩũndũ maretĩkĩtie atĩ mũkũ yonanagia results iria makagĩa marĩkia form four. Nĩwona rĩu kĩũndũ kĩu gĩkĩingĩra ciana ciothe, na tondũ rĩu CS witũ nĩ arahererie mũkũ rĩ, tũrenda gũtua mwaka wa 2017 ũgũkorwo wĩ very peaceful, ũtarĩ na maũndũ. Nĩ activities ikoragwo irĩ nyingĩ. Ta rĩu twĩna games irathiĩ na mbere, ciana iria active rĩ ikoragwo kũndũ guothe. Mũkũ yakinya nĩ ta mande aririkanaga ndahutĩtie kĩndũ, na handũ heke mũkũ ĩyo akagwa rĩ, akera aya angĩ nĩ tũcine nĩgetha tũtigeke. Na rĩu wĩ ta mũtumia ũrũgamĩrĩire cukuru rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũraigua ona rĩrĩa ũrathomithia, ũraruta wĩra wa gũthomithia kana kũrora airĩtu nĩgetha magĩtuĩke airĩtu magakorwo marĩ kĩonereria ona kũrĩ arĩa angĩ mena kũu na nja rĩ, nĩ atĩa wĩkaga we mwene wĩ ta mũtumia kwĩĩkĩra hinya kana ona gũkĩnyihanyihia mathĩna ma meciria rĩrĩa rĩngĩ ũraigua maũndũ nĩ maingĩhire mũno? Ah, Kwĩ hingo mũndũ nginya aikaraga thĩ ũgeciria nĩ ũkwandĩka marũa ma wĩra ũyũ ũtigane naguo. Ta niĩ niĩ experience ciakwa ingĩkũhe ndũngĩtĩkia, no ndingĩhota gũkũhera kĩbindi-inĩ gĩkĩ, tondũ rĩu nginya wabici rĩu iria tũrutaga wĩra nacio rĩ, rĩngĩ no kũrĩgĩa maũndũ, ũkarutwo cukuru ĩno ũgatwarwo ĩno ĩngĩ. No ndirikanaga ũndũ wakwa ndatuire ngoro kuma rĩrĩa ndatuĩkire mwarimũ, rĩciria rĩakwa rĩarĩ to mentor a girl. Mwana ũcio to mũhaka akorwo arĩ Alliance. Harĩa hothe ngatũmwo na hena mwana mũirĩtu ũrenda guidance, ngerutĩra na ngoro yakwa yothe nyone ũrĩa ingĩmũteithia. Na arema, njĩtaga rĩu mũciari ngamwĩra, rĩu haha Nĩ harema. Ũmenye rĩu haha nĩ haremu ĩ, rĩu nĩwe ũkũndeithia. Angĩkorwo erĩ ndĩrĩ, tũgathondeka program ya ũrĩa mwana ũcio egũteithia. Egũteithĩka. Tũtingĩmũte ona angĩiya. Ta rĩu ũngĩ erĩga kũnyua njohi hau, tuka akarehwo nĩ matatũ arĩ mũrebi, akaigwo hau, ngahũrĩra nyina ngamwĩra, ũka gently, nona nĩ mũrebi rĩu, kĩnjĩre rĩu amba ũinũke nake. Mũirĩtu ũcio, ũhoro ũcio ũkĩmũmakia mũno, tũkĩmũcaria counselor na nĩ kũrĩkia ararĩkirie arĩ mũirĩtu mwega mũno last year. So the idea nĩ atĩrĩrĩ, wĩ commit, don't give up on them. Kahinda-inĩ gaka ngwenda wĩrorere mwĩroreri witũ, mũtumia ũcio ũragũthikĩrĩria kana mũirĩtu ũcio hihi ũrakwĩrorera kahinda-inĩ gaka, ũmwĩre we wĩ ta mwarimũ kana wĩ ta mũtumia ũkinyĩte hau ũrũgamaga na arĩa angĩ rĩ, nĩ ateithio nĩ kũmenya kana hihi ona gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ? Ĩ, niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo. Namba ĩmwe, wambe wĩtĩkie Ngai, wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ acokagia mahoya. Angĩkorwo nginya mũthuri ũcio waku no njohi anyuaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekaga, njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe Ngai no akahingũra njĩra, na ihinda ya Ngai no ĩkoragwo ĩ best. Ngacoka ngeciria atĩrĩrĩ, ona mwana ũcio waku agana rĩ, ciana to mũhaka cia angĩkorwo ũcio wa mbere waku agĩaga o ĩĩ no no kũgwa aragwa, wĩre Mwathani amũteithie, ũmũhoere, ũcoke ũcarie mũndũ ũngĩmũhe guidance. Njĩtĩkĩtie nginya ona ũcio mũru nĩ wagĩraga. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Mwĩroreri wakwa, nĩ wakĩigua ũrĩa ndagĩtarĩ Jane Mugo aratũtarĩria ũmũthĩ, na nĩ mũtumia ũgereire maũndũ maingĩ, na mũno mũno ũreri-inĩ wa airĩtu, thukuru-inĩ cia airĩtu iria akoretwo agĩthomithia na akarũgamana nao. Na we wĩ mũtumia kana wĩ mũciari, nĩ waigua mathĩna marĩa arimũ mararorana namo rĩrĩa me thukuru-inĩ, kana nĩ wendo wa ndũgũ mũirĩtu na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ, kana ndũgũ mũirĩtu na mwanake, kana ũnyui wa njohi. Nĩ waigua nginya nĩ marathiĩ thukuru makĩnyuaga njohi. Rĩrĩa wetwo ũthiĩ ũrore mwarĩguo nĩ kĩĩ kĩũru nake, tiga gũthiĩ kwamba kũmũrũĩrĩra, amba ũthikĩrĩrie mwarimũ nĩ atĩa onete, mũcoke mũgĩe na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mwarĩguo aragerera. Koguo tũgĩcokereria, tondũ kahinda-inĩ gaka kĩgeri gĩakwa kĩa mahinda nĩ kĩarega biũ, thiĩ na mbere na ndagĩtarĩ. Tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩrora ngwatio, nĩ atĩa we wĩ mũtumia ũngĩka wĩika ng'a wĩyambararie mũtũrĩre-inĩ. Tũgĩcokereria, hena mũtumia ũraruta wĩra na nĩ wĩra wa gũthondeka ngari. Nĩ ũgwĩkĩrĩrwo mbica yake ũkorwo ũkĩmĩona nĩ atĩa areka. Thengiũ mũno, ndacokia ngatho.